Aikari mwena wa Kitengera kaunti-ini ya Kajiado ni matetete ni undu wa guthuka gwa barabara o ũndũ ũmwe na wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Kumana na wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gũcũngĩrĩirie mwaraho mũnene wa maĩ ma gĩko marĩa marekagĩrĩrio kuma nyũmba-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie taũni ĩno kũihũrwo nĩ mũhera mũru. Na tumeangalia hii barabara tukaona wametoa pipe mpaka kwa plot, wameileta mpaka kwa barabara. So ikifika usiku huwa wanafungulia hizo pipe. Na hiyo sewage wakati inajaa kwa hizo nini yao ya boma, ya septic tank, huwa wana release na hiyo pipe na imekuja mpaka kwa barabara. Sasa sisi tukiamuka saa 11 asubuhi tunakutana na maji. Na hiyo maji ni chafu na inakuanga mvua ijanyesha. Aikari aya maugĩte thengia wa gũtwara mateta kũrĩ maabitha gũthingatithio theru makĩenda ene manyũmba marĩa marekagĩrĩria maĩ ma gĩko taũni-inĩ ĩno matacũkĩrio ikinya, mendekithia mao matikoretwo makĩoywo na njĩra ya ũritũ, na ũguo gũcũngĩrĩria mũtugo ũyũ kwĩhĩrĩria makĩria. Nikitaka kusema hii barabara toka Matuya aliingia kwa kiti hatujawahi muona. Hajawahi hata tukuja kutumuelezea mashida zetu. Tumekuwa hapa, kuna sewage iko hapa inapita kwa hii barabara. Wanakanjo wanakuja, wanachukua hongo, wanaenda na bado barabara hawatutengenezei. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ mahoete rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA kũingĩrĩra thĩna ũyũ nĩguo kĩhonia kĩagĩrĩru makĩria gĩethwo nĩguo kũmakũra kuma ũgwati-inĩ ũyũ. Mimi ningeomba tu ningewasii watu wakuwe serious na kazi ile wanafanya. Kama umeaminika kuja kusimamia mali kama hii, kuja kufanya kazi ambayo inafanya nini? Itaridhisha wananchi. Sasa sisi wenyewe tumefunga biashara zetu kuja hapa. Sasa tunakosa kazi. Unaona? So kuna vitu pengine serikali pia nayo inatuangusha. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.